Water should be guided. You just these lawyers. Uma mũcemanio wa hinahi ũrĩa ũtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩawambe ũkĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrũmĩrĩra ngucanio iria ciakĩrĩirie gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ĩyo na kambuni cia maĩ, ũgĩkuruhania anyiti itemi othe a kambuni cia maĩ Murang'a. Government to support Mamwe ma maũndũ marĩa maiguithanĩirio mũcemanio-inĩ ũcio arĩ gwakwo gwa thukuru wa ũthomithania wa maũndũ ma maĩ, thukuru ũrĩa ũtanyĩtwo gwakwo nĩ thirikari nene no ũgatũngio ũregani mũnene nĩ ngavana Mwangi wa Iria, akiuga mbere ya yakĩtwo kwagĩrĩirwo gũkorwo mũingĩ wothe ũkĩamba kũheo maĩ. 2 minutes. Nothing short of that. 2 minutes, town iwe na maji. Ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a hau kabere moimana na gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa meranĩire gũthondeka watho ũrĩa ũkũramata ũtungata wa kambuni cia maĩ kaunti-inĩ ĩyo. Water should be guided. You just these lawyers. No kũringana na wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni cia maĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ na watho wa gũthondeka ndereti oro yothe ĩrahutia kambuni icio. Gĩcanjama gĩkĩ kĩhĩrĩirie makĩria thutha wa ngavana Mwangi wa Iria kũria mũingĩ kũgomera ũrĩhi wa maĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri iria iratũmĩrwo andũ thimũ-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ici cia maĩ. Ica ikuhĩ ngavana wa Iria nĩ atuthũrire gĩcanjama kambuni-inĩ ya Mwasco, kũrĩa aruti wĩra kambuni ĩyo mahamũrithirio nĩ nyanake iria okĩte nacio, na thutha ũcio mĩrango ya kĩhingo kĩu ĩgĩcinĩrĩrwo na cuma, ũndũ ũrĩa mũndũ atangĩaingĩrire, ũndũ ũrĩa wakorirwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria matiganĩte. Andũ arĩa twĩ nao, Mr. Kihara. Kũngĩ nakuo, mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega nĩ arutĩte mũkana wa kũngũrũria aikari a gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nginya mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya kũhingũra maĩ marĩa merĩga gũkorwo makĩhingwo nĩ ministry ya maĩ angĩkorwo ndĩgwĩka mĩtũkĩ kũmũrĩka gĩcanjama kĩu, akiuga ndakwĩrorera mathibitarĩ hamwe na thukuru ikĩhingwo kumana na wagi wa maĩ. Tobiko na Minister Chelugui, rũciũ mwakorwo by rũciũ, tondũ ũmũthĩ mwĩ mũcemanio na rũciũ nĩ mauga mwĩ mũcemanio nĩgetha mũrĩkie, rũciũ mwakorwo by hwaĩ-inĩ mũtatwĩrĩte ũrĩa tũkũhũthĩra tũgũcokia project ici cia maĩ, niĩ nĩ niĩ ngakorwo ndongoretie timu gũkũ tũthiĩ gũcokia maĩ mĩciĩ, tondũ gũtirĩ hingo thibitarĩ ĩngĩikara itarĩ na maĩ, thukuru ya kũheana ruo ngarũcera ndĩngĩhingwo na kambura-inĩ, thibitarĩ itingĩhingwo atĩ tondũ nĩ wakirire mũthenya ũmwe nĩ wakenio nĩ rũĩ mũno rũgĩthiĩ maĩ. Thank you so much. Our introduce nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr. Keji.